nĩ ngatho nĩ tũtwaranĩte ikinya gwa ikinya na ithaa rĩrĩ nĩ rĩrĩa niĩ thiaga gũikĩria na ngaikĩria proper wa Gĩcua Kariũki akarĩtindĩka ngatha ya Nyandarua, no tondũ arĩ rũtha njĩrĩtwo mathaa matano nĩmo ndĩrĩgũthaga o mũthenya na koguo nĩ tũgũtindĩkana namo. Itana Laikipia andũ aingĩ meciragia waigua Ndiritu Muriithi, waigua Nyahururu meciragia nĩ Central Kenya. Karibu abogeithanie twambĩrĩrie. Tũrĩ andũ a Rift Valley. Rĩu ona Rift Valley no gwitũ. Ĩni. Na nĩ wega andũ mamenye ũguo. Ndiagĩkena. Karibu. Rĩu rĩ niĩ nderwo rĩ. Nderwo kwanja nĩ ũrenja njuĩrĩ na niĩ ndĩrakĩenja. Ndona ndakena nĩ thengi mũno. Njũgu. Na andũ a Laikipia na Kenya ng'ima. Good morning. Na tugacokagĩria Ngai ngatho nĩ gũtũrathima kũrĩa tũrathimĩte. Na twĩhoke Ngai na twĩhe hinya na tũririkane gũtirĩ ũkauma na kuoke. Acha nĩ ithuĩ maũndũ marĩa marĩ ho tũmeke na twĩtĩkie. Koguo nĩ ndakena. Karibu sana. Asante sana. Governors bũrũri wa Kenya ona thirikari nene na county government nĩ maugire mĩtaratara ĩrĩa megwĩka mekũrongoreria agenda ici inya cia thirikari: ũgima wa mwĩrĩ, kwĩhũnia irio, ũhoro wĩgiĩ iganda na ũhoro wĩgiĩ nyũmba. Na nĩ njũĩ Laikipia nĩ kũrĩ makinya mũrakinyũkia mũtwaranĩte na agenda icio, na inyuĩ Laikipia nĩ mũkwenda muongererwo ĩngĩ ya security tondũ kwanyu security andũ nĩ makaĩte mũno. Makaĩte mũno. Kwanza reke twambe tũranie, we wĩ gavana wa kaunti ya Laikipia, nĩ ũkwenda andũ aku maikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mena thayũ nĩgetha mahote gwĩthũkũmĩra na gwĩkĩra ciringi mũhuko. Ũhoro wĩgiĩ thayũ mũthingatĩte atĩa thĩinĩ wa Laikipia gũtigĩrĩra atĩ ũhoro ũyũ wa ũici wa ng'ombe, andũ nĩ maroragwo, nĩ wathirathira kana nĩ wathira? Itoi iria citũtangaga rĩ, ihumo ciacio nĩ ciũĩkaine. Na ngwĩhoka ũngĩũria andũ a birithi nĩ moĩ ta rĩu ti ati. Na itũmi imwe iria crime yumanaga na maũndũ maigana ũna. Mamwe ma ke uchumi ũrĩa uchumi wikaire na maũndũ mangĩ tarĩ wagi wa gĩthomo ũguo. Koguo ithuĩ twĩ Laikipia rĩ, na nĩ wĩrĩga kuona hĩndĩ ĩngĩ tũkararĩtie kinya na Matiang'i gĩkĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ KPR citũ nĩ wetia hunduki rĩ, na iria itoi ciĩ gĩthaka na ciĩna bunduki itarĩ halali ndũnagĩcioya rĩ, kaĩ ũkũbangĩte atĩa? Na nĩ wona nĩ cianjia kũroka thaa 3 thaa 4 mũthenya kũgĩra mbũri. Tũgĩkararania mũno tondũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari yo nyene rĩ ĩtarĩ na bata na ithuĩ? Ngĩũria Matiang'i atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya tarĩu merĩga kũraga borithi 40 kapedo hau ũguo, kinya mũthamaki agĩthiĩ ho ang'ũrĩkĩte mũno. Hĩndĩ ĩngĩ na hau rũgongo Baragoi-inĩ merĩga kũraga borithi ingĩ hau haitũ hau Kamwenje nĩ merĩga kũrũnda borithi icio. Tũngĩkiuga ithuĩ tũrĩ thirikari irĩkũ angĩkorwo tũtingĩhota? Nĩ ũndũ ũcio maũndũ ma security Njogu reke ngwĩre Laikipia rĩ, nĩ maũndũ maritũ, no ithuĩ ene kuo na aikari kuo na thirikari yakwa ngwĩciria na ito icio nĩ ciũĩ tũtirĩ na itherũ nacio. Aca nke mũkoretwo mũgĩka rĩu kũrĩ maũndũ tũtangĩmemerekia Njogu
na rutiagirire no ona ito icio ni hiui tutie na itheru nake nacio na nduri hindi urienda guthaka na andu Laikipia ati tukwirorere bana we mwenyewe nawe ni ukumagara na niguo kuri reservist ni mugucokerio Matiang'i oya mishinga ni mugucokerio na mucokerio nambere ari ho tondu ndaigua macoketie o gakundi kanini. Well, tabe tulikane atiriri uhoro wa reservists no hari maundu ma uria maikaraga kana we urikoragwo gwaku mucii kana turikaranagia na handu nigetha tuhote gwikate tondu uri waika tariu turi haha Kijabe Street ungikorwo we nawe uri ona kuria Kenyatta Avenue ri no uri ungari ona kuria State House ri tutingihota gwikate yeah so no ni no nguthaithe muno witikire tutikaingire muno hau nigetha ndoyo gutire toithwe tuigua gikuyu acha kuria ngibaraigua kwi maundu rutagirire kumeme kwi maundu marekika na koguo Laikipia tuge ni gukorwo na ugitiri wa kuigana na ndirakwira tari uguo ri ungirora Laikipia miaka iri iria tukoretwo wira-ini ri no compare hi na miaka iri mbere ori no wone ni tofauti muno ndoga tutikaigirere Kenya bende mikinye hau ndeto kwani no tumiarie no tukakenjuria haria no eyo ni twabatirwo ugitiri na ndeto ya bata na ingienda riu ino tutikugera iguru ino ni kwenda turikire niki muranagia no ona haria tikugera iguru no ukuria kuragia tiri mura maitu ndukareke turute thiri citu niguo na niki tana tindika ndeto thank you muno wakeri niki muranagia na marigitari migomo ya marigitari kuria kaunti ya Laikipia ucio wari undu wa mweri wathirite na kuria May June no horo cio githira tondu riri murwa maitu tari guku ri twira-ini waugo haha wa memere kiauga atiriri tondu your colleague ari ruthari we niwe uri ho mathaa mau ungikiuga ati nduraroka papa no nawe riu wekire uguo onicia maitu ikinjira atiriri we muthe first of all kishiro na nyi muthe niwe niki mwakinyita muthe ikinjira citikuroka ala na ikirega kuroka ni kijwili mo niki tuga hihi wabe tuongere mishara no to promotion ni andu arikare akwo uguo tuge andu ta 20 na niwe arigitania Laikipia ri ni magana manana ma 60 860 neo staff complement arigitani aria riu ri jamba ici kiuga ithu tiroka riu na ni twara riu ni murenda yandu tariu jogu gwira ati igiko hengerekano iriku ni tukiuge uthamaki wa bururi muthamaki no akorirwa riki amwe tutingiko turieri kana ndatu na tariu ithu othe aria tukoragwo siasa-ini ri ona ithu twendaga gutuika muthamaki no muthamaki no akorirwa riki amwe iwo no ona we kana nie kana uri ungiri ona tungiuga turi deserving atiari right now muthamaki witu ta Uhuru na niwe riku riu no wetereire nduku ciake cia gatiba cikete cithire onungi nigina atia kana urehe haru iriku is not possible tugutue muthamaki na muthamaki kaira so riu ni gujamba icio ciari tondu specialist ndagitari ra metagwo specialist ri ngathi ciao haria iriri ni ndare koguo riu no tore ingikiuga ingikwihe ngerekano ingĩ uga riu ta county commissioner for example
county commission no korirwa ri umwe ona ndithia yange othe mari senior atari ona manginegena atari is not possible uma promote tondu county commissioner ikorirwa ri uriku ini ni case jogu jamba ici ri ndikiwe guku Nairobi uria muri hanagai jamba ici cina 100,000 o mweri na jamba ici wira wacio ni ithaa riri per day mundu athieke ward round 1 hour kuma thaa 2 kinya thaa 3 acoke clinic yake na nowe consultant thibitari ici ingi cia private ya cottage na iria no ari mushari-ini wao wakwa 100,000 kuria titugu nyauru ka rumuti kana doldo kana nyukiri 100,000 mana ria ri ni njagite gukuriha no ugi ati no ari haro ati ndirakuriha na ndirakuhe 100,000 unjire Kenya no ni andu igana mena muchara wa 100,000 maigana riu ni uranjira thie o kuri wa jiko kana nyina wa jiko ndimwitie mbia ingi nigetha nguongerere kuma 100,000 no rutaga wira ithaa rimwe per day guthie ward round kurora kana medical officers ni mararuta wira uria kwagirire ikimera atiriri tondu biu ni ndingiona hagirire thie ngahinya mundu wa boda anengere ciringi 10 nongi nigetha nguongerere mushara ri ithitika batukiumanu na nikio tumanirwo no ni waigua ni andu 20 thiini wa andu 860 koguo ni twatigwo na 840 no uria magikite ri tondu ni andu abia nyingi ri makiri na kanua ga kwaria uria tuga meda ability mena mugambo nikio mugambo ucio wakinyire Nairobi ukiuigua njogu to ni honi iriku no ithiwa yange aria turaruta wira ri 840 gwire njogu ujire ma kaniwi Kimanju ni gatagati ka Laikipia North kuma honi cio twauma nwori twikaga surgery madagitari aria matigirwo aria maretikira wira twiraga Masai tigai guka tauni rekei tuke tondu na kuntu akire thibitari mundu urenda surgery tuke every week nukuigua kwina surgery 3-4 Kimanju undu utari wekeka kuma thi umbo irari ndirokire Nairobi ni undu wa universal health na ni wagweta big 4 turatidire mucemanio na Sicily na andu ake tondu universal health ti ati ithuothe tuke Kenyatta no ni atiriri kuu tuikaraga ri services cia health ni iratukinyira riu ndungikiuga njogu na mugikuyu augire ngome turikaga ni guthinjirwo ati ndurika igiri ithatu haha iguru nicio cigwika atia hapana ucio mukiumano tukiumanwo magithie na magitutiga na tuthiite wega muno kuma matutiga nikio tureka surgery Kimanju riria mari ho matietikagira kuma hau nyanyukie na gutire kuhotoma kwa motungata maria maheagwo arwaru eheretie ndagitari 20 mura maitu umane atiriri tariu ungirorwo na wira-ini uyu ri mundu ng'ania ri tiwe wira uriku andu manakorwo na magathie handu hangi na wira ugathie na mbe kioguo ithui turi Laikipia ri na niguo ndirakwira Kimanju hospital ni thiini thirikari nene irauga atiriri onayo niguo irikaga
specialist ri matigae guikara o Kenyatta specialist akauma Kenyatta athie Kiamba athie Ruiru haria hena thibitari athie Machaku once a week or twice a week arute wira hau to guikara haha na mushara munene na ni ithaa rimwe koguo aku ni macenjanagio tokoro me Nyahururu magathie Kimanju magathie Nanyuki ni gukoragwo na uguo ni uguo kuhiana koguo ithaa riri rimwe ria rutagwo ni ria twikire riu ni mathire matwikire mathaa ta mana matano tondu ni tukumagara tukarekera na uki Tuesday tuli Kimanju Wednesday tuli Rumuruti na Thursday twiramuria ni wira full time ucio riu no ajia gukuhiriria ndo akinya full time bio no riu nituthiite na njira iriku na aria twatigirwo nao ucoke umenye twina ngi 70 thukuru ikuria tirijugu tariu gugu kwanyu Kameme ri ukienda guthie thukuru tari uge ni urenda guthie Russia kana ona tukitiga tugagirie Russia guku University of Nairobi ugeke masters ingi na ni ya miaka igana na wire Kameme makurihage mushara miaka iyo igana itari wira uri thukuru takire ajoroge na nyawira Kameme ati ni kundira ethi mathaa ndirakwira ni ndina 70 matagitari maria ndirarihira mishara mari thukuru wina binding contract ati no marikia miaka fulani na mbeca icio mathoma nacio ni makaruta wira na tariu eria magirire gucoka last year ri matakiri maracoka no githĩ tikio ndirakirwo ndi mundu muru ni gukiuria atiriri we tondu wagirire guthii thukuru na contract yugite uthii uthome na no nginyagio hituke wa kuhituka ujokerie mbia tondu ndiragi guthomithia ki na ndirakuriha mushara full time 100,000 no ri thukuru every month for 4 years na nake ndakwira ni aritu tondu mukaga ona guku ukiuga ndi mundu muru muno no nyirire kenjito muru jogu no nginyagia turute wira tukiroraga kama una Njoroge na Uthii tutingituika ati wira witu no kuria indu cia muingi never nderwo ndi muru ni njirwo but it is not possible under my watch ni Ndiritu Muriithi turute mituga ya mithemba iyo no so riu tariu acio aria riu macokete tacho ni undu wa gukura ritho kuria atiri weri ndarora bairuri waumire guku 5 years ago no turaga county kurihaga mushara na wagirire gucoka January 2019 riu turi September na nduri wacoka first of all ni uthomaga can your school confirm ni urathoma can your school confirm kan uhitukite kan kiwikaga yes so riu maundu macio no nimo maitukinyagira nimo ukironga horo ko yeria ukironga micuri riu no tuti riu ri ni na ni ngikingurika tondu wira ucio niguo ndakiuritie andu ala Laikipia mahe na magitikira na giteo kinene muno gitika muno in fact na njira ya mwanya muno tondu wewe wathurirwo na njira ya mwanya riu reke ngwire guku gwitu kwa muthamaki ri gikoragwo guo kidogo ngikiona njira dirisha riu ngai wa mihuni nake ndakomaga kigoko yurugamia tu ngukikacia muno baitu ni ngatho makiria no ni ndakena ni kuigua urokite umite okuria Laikipia uke nginya muci wa Nairobi kwaraniria uhoro wigi universal health care tuma na Rigathi haha our brother na tariria marari handu na Nyeri ni one of the pilot counties irekwo UHCL no maracoka maretana handu medical camp na no igwa kuu ni kuo pilot andu maroka na turatari twingi turia mandikirwo thibitari mukiaria na minister wa ugima wa mwiri nyamu ino ni iraruta wira na andu ni makonjia kuigua ti theru kuna kwina agenda ya ugima wa mwiri na kwina universal health care iramakinyira nginya mashinani
Kiuria kiu ni kiritu Njogu tondu riri riu ndakuria atiriri tuge twenda guthie Nyanyukie tukinyite Ruiru ni turathie kana ni tukinyite kana ungiuga turiha kana ona twithika ona turi Karatina no exactly universal health care ri tuti tura mikinyira turiki thabari-ini no menye Njogu tondu riu ona no ugire nta mugithi ti bathi turi andu aingi koguo ona opinion ni nyingi ciake ciakana thibidi ni njaga kai kahora kana kona iriha koguo ona gukuona waigua niguo ndenda gutariria Chararuku ni waigua turajamarĩtie riu Council of Governors turari ngavana ta 20 na Minister Sicily na andu ake riu ni kugeria opinion na meciria mekiatia maigirane raini so tutikinyite universal health care turi njira ya universal health care universal health care no gutaririe na maundu maigana matatu universal health care kuga universal ni kuga andu othe riu andu ayo othe ri no nginyagia twethe njira magie na services ciothe na njira mangihota ku afford tondu ni makiguire Njogu thiini wa Kenya ngima na ruriri rwitu gutiri muthenya utukaga gutare micemanio urathie we iri tatu tondu mundu ni athiete thibitari na biru ikinyite tukaga catastrophic financial loss riu ri koguo andu othe services ciothe na njira mangihota gwika atia ku afford riu njira ino ya ku afford ri nikio raigua ithuĩ thirikari cia kaunti tukira thirikari ya nene atiriri insurance ino ya public itagwo NHIF no nginyagia mumithondeke yagire tuonaga rimwe ino raigua maida na ndira ithuĩ Laikipia ri turi namba ĩmwe hari gu subscribe nyamu iriku ino NHIF turi namba ĩmwe Kenya tondu mĩciĩ itũ 63% ni twandĩkithĩtie nyamu iriku riu tugakĩra thirikari na wewe muthamaki nyamu ino umeke atia mirore biũ tondu ndikanahaie kugwa irunde bururi witu so affordability of course insurance ithiaga atiriri insurance ti we mundu umwe turi andu ta ngiri most likely ni atatu magurwara muthenya ucio aya ngina no twari ha muthenya ucio ri ti arwaru insurance ni githiaga so ni go spread risk services nacio Njogu gutiri hindi ungiuga ithuothe ri tuiganire Kenyatta National Hospital kana ona uge ati Naikuru kana Nyeri Provincial General kana ona district hospital ya Nyahururu kana Nyanyukie nigetha services kikinyire everybody no nginyagia wike maundu meri first of all prevent tiga kureka andu marware maundu maingi turarwara ni muri reke njuge tu gwena kugatiri tari kuharwo ndui andu ndi maranyua chai no kuharwo ri ino diarrhea is about hygiene is about utheru so kire waikia kanua no nginya giko githeru so and that requires some simple things tariu haria kiosk haria turanyua chai tariu ha wa pati haria thiteji Nyanyukie ri na ni handu hega ni honyua chai hena utheru and that's all that is required na nikio tukoragwo na office gwito public health agoke akiroraga agikwira atiriri please theratheria haha nigetha ki ndirenda tuoe mwekeo tuthie imwe kwa imwe nginya kuria county ya Laikipia
kuria mwandikitwo wa mohoro Waithira wa Kihara anyitiriire na arugamite standby. Waithira wi mwena uriku? Nĩ thengio mũno Njogua Njoroge, na nyambĩte hema taũni-inĩ ya Nyahururu, na kũrĩa ndĩna mũingĩ wa gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia na arĩa mekuoya kamweke gaka gũkorwo makĩũria mũtongoria witũ Ndiritu Muriithi ciũria na iria na nĩ hihi mangĩenda gũkorwo magĩteithĩka kumana na ciũria iria megũkorwo makĩmũria. Hihi no ũnguhĩrĩrie na twambĩrĩre na rĩtwa rĩaku, na hihi nĩ ciũria irĩkũ kana nĩ kĩũria kĩrĩkũ ũngĩenda kũria mũtongoria wanyu ekũria mwena wa studio citũ? Hamarĩtwa njĩtagwo John Mbũgua na ndĩ mũikari wa Maina. Kĩũria kĩrĩa ingĩũria kĩa mbere nĩ rĩrĩ: kwĩ barabara kana barabara cia Maina na tũtirĩ tuona ona ĩmwe ĩthondeketwo kana drainage. Ingĩũria atĩrĩrĩ, hihi haro ĩrĩa menayo na MCA ya Igomĩtĩ ward nĩwe ĩtũmĩte twage gũthondekerwo barabara kana nĩ kĩ gĩtũmĩte? Kwa kerĩ, ta rĩu nĩtũronire nĩ arahingũrire kĩwanja kĩa ndege kĩa harĩa kĩrĩa Nyandarua. Nĩkĩ kĩratũmire age gũthondeka gitũ kĩa harĩa Rũmuruti na ithuĩ twĩgunĩre na kĩrĩa na maũndũ ta macio? Thengio. Na ihenya twambĩrĩre na rĩtwa. Thengio. Hamarĩtwa njĩtagwo Francis Njega, Chairman Business Community. Kĩũria gĩakwa harĩ ngavana nĩ atĩrĩrĩ: nĩtũrona Nyahururu nĩ thondeke rami, nĩtũrenda kũria kĩndũ kĩmwe. Mbeca ici nĩ cia national government, tondũ nĩtũronete nginya ngathĩti-inĩ ya Nation. Mbeca cia county government rĩ ciĩkĩte atĩa mĩaka ĩyo ĩrĩ? Kĩũria gĩakwa gĩa kerĩ, nĩkĩo ũcio uma mbere yakwa na nĩngwenda atĩtĩrithie, tondũ tũtionete ũthondeki wa barabara wa feeder road thĩinĩ wa mataũni-inĩ maitũ maya mangĩ. Twĩna taũni center ta Manguo, center ta Maina, center ta Mũthengera. Taũni icio ciothe feeder road iria ciagĩrĩire gwĩkĩrwo maramu citirĩ ciekĩrwo. Budget itũ ya mĩaka ĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩa? Na kĩũria kĩa mũico, twĩna stadium itũ ĩrĩ haha na nĩtũrona kaunti iria ingĩ ta kũndũ gũgwĩtwo Machakos nĩ mahetwo mbeca na magathondeka stadium yao ina modern field na nĩyo source ya mbere ya income. Kaĩ mbeca citũ cia stadium ciathire nakũ? Na nĩguo maũndũ maitũ macokete na thutha. Na no tũmũrie, ũtanamba gũthiĩ kũhingũra kĩwaro kĩa ndege rĩ, amba ũthondeke iwanja cia mĩbira, amba ũthondeke bara citũ, nĩgetha andũ a borders matige gwĩka maũndũ maya mothe ma gũthũkangĩrio nduthi. O kira tũiguĩte ningĩ tũkaigua nĩ ũrenda kũmarĩhia. Mararĩhio kĩ na nginya bara ti thondeke? Na andũ acio nĩ kwĩyaka mareyaka tondũ na mawĩra gũtirĩ. Thengio. Njogu, njĩtĩkĩria njũrie ũmwe wa mũthia agĩkorwo akĩũria kĩũria gĩake na ihenya twambĩrĩre na rĩtwa na gaka nĩngũkũnyitĩra. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Isaka Kariũki na ndĩ mũikari wa Nyahururu taũni. Nĩ harĩ kĩũria ndĩngĩenda kũria ngavana witũ ndĩmũrie atĩrĩrĩ: nĩ tondũ mbura nĩ ĩrarĩkirie kuura na nĩ ĩratigĩrĩra thũkia barabara citũ rĩ, na rĩu kũrĩa tũratuĩka andũ a kũgerera kuo, tũratuĩka andũ a kũgerera kũndũ kwĩna mĩtangĩko mĩingĩ na mĩtaro na marima. Ta rĩu harĩ kabarabara karĩ harĩa naitũ wa kona-inĩ, kabarabara kau no kahote gũkorwo kagĩkorwo no gagũitwo maramu, kabarabara kau no kahote gũkorwo gakĩngiraindwo, yani gagĩkũrũrwo, nĩgetha gakorwo gagĩtũ surface andũ a Nyahururu thĩinĩ wa Cosaiti. Tena ũndũ ũrĩa ũngĩ ndingĩenda kũria, drainage itirĩ irathondekwo, tũtirĩ tũrona ũndũ ona ũmwe ũrekĩka. Rĩu nĩ tũtũrie hihi bara ĩno yao, tondũ kĩũria kĩu no tũrakora andũ a kũria, tũrakorwo tũkĩũria maita maingĩ. No gũkorwo bara ĩyo mararwo na MCA witũ nĩyo ĩratũma ithuĩ tũkorwo tũgĩcaba. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa ndingĩenda kũria ngavana witũ. Thank you. Nĩ thengio mũno Njogua Njoroge, na ngakĩhoka nĩ mwagĩkorwo mũkĩigua ciũria iria andũ aya magĩkorwo makĩũria. Na njokie mwaro kũrĩ we na handũ-inĩ ha mũhũri wakwa wa mbica nĩ Francis Mwangi wa wĩra njĩtagwo Waithira wa Kihara. Waithira wa Kihara mwena Francis nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mũciĩ wa Nyahururu. Your Excellency, rĩu kana harĩa makĩrĩ nĩ marahota gũtũigua rĩu ngwendaga kwĩra Njega atĩrĩrĩ na mũkũrinũ. First of all, Ndiritu wa Muriithi rĩ na nĩ mũmũĩ wega Kenya ng'ima rĩ ndarĩ akorwo na haro na mũndũ na kĩoguo ndiũĩ nĩ haro ĩrĩkũ makĩonete oĩ no niĩ gĩciaca kana
utongoria-ini wakwa ri nduri waigua ndina haro na mundu MCA waigua miti ona any other person thiini wa bururi wa Kenya for the reason andu aria manjuiri ni ndikoragwo na bata na uteti ngoragwo na bata na utongoria riu ri njega aturite ari chairman wa cluster ya small industry Nyahururu na koroni ni nyuma na mweke wa kuria njega kiuria ningiamuria atiriri tariu rithi machine iria ndimugurire hau nigetha mukahota kugacirithia biashara cianyu ri improvement iria twikite cluster ya jua kali ri ona mbere-ini ya Ngai ukauga atia ungiuga ndire wira ndiraruta riria nguthondekeire kinya muhuko waku we no ni tutingikararania tondu wira-ini wakwa ri uri watikira gutuika mutongoria no nginyagia witikire ati ni urikarario ni mundu tariu miaka iri ri gukoretwo kiundu kirerwo atiriri ati hi muthamaki ona ndari undu ari areka Central Province juria atiriri ju tariu bara ya kuma Kinamba guthie Thubiri guthie Rumuruti na mio ni irarikire kuma Thubiri uikoroke Karaba uke Mutanga uke Rimunga Junction na mio ni irarikire ume Mutanga uthie Karandi uthie Thiria uthie Mucungui uthie Marigat na mio ni irarikire ume Rumuruti ugathie uthiete riu ni gugithie ni kuga ta kilomita 100 urorete Marirare na mio ni ndiku ume Jua Kali ugerete Muramati ugathie ukaumire 100 na mio ni ndiku ume Shalom uthie Kona Mbaya uthie Sirima haria twetaga Goveti tene ugathie Ngaringiru iyo nayo ni ndiku fiu mundu urenda kwaria mari no awe gutire rarutwo uthie Kinamba thito ya kuiga mbembe ni kurikira rika uthie Thubiri uthie Mutanga thito ingiga gunia 18,000 ni kurikira rika ume hau town yo ya Nyahururu ri thiteji ni thondeke ni njikirira mi jeru nyo ya gweto ni Sharp Road go down road na bara icio ciothe cia hau gatagati bara ya nuclear bara ciothe rami jeru nywa so ni ngiuga atiri jogu ingiuma na mweke ni nani ningiakiuria njega atiriri maundu macio mothe njega ri ni miaka igana auga atiriri jambe wengi ihi bara cia Maguo na njitikie tutihotete gukinya Maguo no njuria atiriri tariu bara ya St Bernard Kigumo kumira Rusugwa ri yo wodio yaigwa miti ni ndiku right now darasha ya a big bridge Mutitika bridge ni ndiku bara ya Jonjo Girls ni gwaka turaka bara ya guthiururuka Tableland riu gwa mitioro riu ni gwaka turaka muthengera but uri wetikira wira wotongoria ri no nginya witikira atiri ni kuri mundu uri kubinga na tariu ona wejetwo njuiri uria nyejetwo ri auge wina njuiri ndaya muno na ndiraguka wega na ndungikirakara tondu no guo gwikaga atia no guo maundu magithiaga hari muthuri witagwo Jackson Joseph Ndegwa aroria Laikipia all small businesses aria merirwo ati license ciao ni kuguithio hindi ya campaign riu ni kuhinga marahinga tondu ni ciongereirwo double na ni marathinio muno ni thigari cia county riu Juthufu Ndegwa nake ri
na arĩ korwo tũrakĩaria na mathatathi small business single business permit ndiramĩkorire rĩ ngiri cigana ndĩmĩgũithĩtie to 1,500 woe Laikipia County Finance Act umĩkĩre harĩa tuone. I have reduced from 2,000 to 1,500. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩ mũndũ ũtararĩhaga igoti na nĩ ndĩmũkinyĩrĩte rĩ ndarĩ hĩndĩ arĩgĩtĩkĩra atĩ nĩ rĩreka wega tondũ ndekate no nginya ũrĩrĩkinyĩra na no nginya ndĩrĩkinyĩre tondũ rĩrĩ Wanjikũ na nyina Wanjikũ rĩ ndĩmarutĩra wĩra naki ũtangĩgĩtĩkĩra mũrũ wa maitũ tũteithanie na ndirakwĩra rĩu ũrehe ngiri igĩrĩ iria ũretagio urehe ngiri ĩmwe na kĩ. That is the financial act ya Laikipia. Ngwĩra atĩrĩ mũrũ wa maitũ ta rĩu ndĩrekire ũguo mũthenya ũmwe ndĩrona njamba ingĩ cikiuga YouTube ĩtagwo YouTube kũrĩa Nyahururu rĩ ona thibitarĩ gũtirĩ. Mũthenya ũcio ũyũ waranugunĩka rĩ thibitarĩ rĩ ĩthondekete andũ 100 mau arĩa mokire na mona service na mekate nĩ mainũkĩra. So na nĩho ngoretwo kĩigua rĩmwe ngiuga atĩrĩ Njogu niĩ ndingĩmainda ũngĩ criticize hapana criticize no nĩ wega ũtũmĩre information na data tarĩu ngwĩre atĩrĩrĩ njega ũyũ ũroria ũrauga tũreka rĩ hau ararĩ chairman rĩ na ti chairman nĩguo maranjĩrire atĩ nĩ marathuririe ũngĩ ndikĩũĩ maragĩcenjirie nĩkĩ. Hau ararĩ chairman rĩ mũndũ wa rĩtwa rĩaku wĩtagwo Njogu rĩ ũyũ ũrathondeka gatakaya nĩho arĩ. Njogu rĩ ena subcontractor 10 nacio 15 subcontractors. We ũrathondeka borutici we ũrathondeka shoko mzuba we ũrathondeka hub we ũrathondeka 10 nacio hau. So no rĩu ni no ngiugire atĩrĩ nĩ we mũndũ ũrĩa thĩinĩ wa Bible wetirwo Mutha wathire atĩ ũhoro wa Mutha barabara ya Nanyuki Muriithi ĩkarĩka rĩ nĩ thirikari nene rĩu Njogu nĩ ithuĩ twĩ haha ngwenda gũkwĩra atĩrĩ mũrũ wa maitũ mũthamaki nĩerĩga kwĩra Macharia minister kũngĩgatuka nĩ mambia cia bara ĩyo itarĩ ironeka. So rĩu process ya kũharĩrĩria na rĩu kũrĩa andũ maranegena atĩrĩrĩ atĩ nĩ tuongerera ngombo ĩha tauga gaciringi ka harĩa rĩu rĩ igũkiuma ha Njogu na harĩa ĩyo rĩ nĩ kilomita 70 koguo nĩ rabatara 2 bilioni tũna ya kiki. So but it's in the process. Ona kiumia gĩtigĩthiru kuma twĩrĩga kwaria na minister Macharia ũhoro wa bara ĩrĩkũ niĩ no njũririe andũ please ũkirĩrĩria hanini tondũ tarĩu bara icio waigua ndagweta wathiĩ Nyanyukie tondũ coke Nyahururu nĩkuo tuma. Tarĩu ũngĩrora mwaka ũyũ rĩ harĩa igoti-inĩ irio yothe na main road ya Nyahururu gũthiĩ ũguo kinya harĩa Gĩthai-inĩ nĩ tũrĩkĩtie. Bara ya gũikũrũka thoko umĩte harĩa rũgongo hakuhĩ Bruce Cave gũthiĩ ũguo kinya kũrĩa gwetagwo Njogoo ĩyo nĩ tũrĩkĩtie. Thoko yo nyene harĩa bara ya Kĩanda tũrĩkĩtie na rĩu rĩ twerekeire mwena ũyũ wa tukiuge wa east Nyahururu town harĩa rĩu Aga Khan dispensary irio yothe nĩtũrathondeka na mũkĩra ũyũ ũngĩ wa igoti-inĩ naguo nĩtũrathondeka. Of course nĩ wega twĩtĩkĩre atĩrĩ Njogu the reality nĩ atĩ mabataro
maitu ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya rĩ tutirĩ tũrĩhota kũmarĩkia in one day ũguo. The only thing nĩ atĩ tũkorwo twĩ mũtaratara-inĩ. Haya, nĩ ũrona rĩu Nyahururu ũngĩingĩra hau ha Jimco rĩ nĩho ũgũkora thuti ĩrĩkũ made in Nyahururu. Jimco ena andũ 20 rĩu ĩyo andĩkĩte andũ arĩkũ maratuma matonyo maya. So ningĩhoya andũ please nĩ twĩtĩkiei na twĩke maũndũ maitũ. Nawe ũyũ ũngĩ tũnginyagia atĩ ũrĩa ũkuona prominence rĩ nĩ kũrehe negativity. No tũreke idea kĩega gũkĩra gĩakwa. Nĩkĩ idea gĩakwa tarĩu maroria atĩrĩrĩ njamba icio ciaria atĩ nĩkĩ ũkũrugũria kĩwanja kĩa ndege. Kĩwanja kĩu rĩ gĩakirwo 1980 gĩtirĩ gĩatũmĩrwo nĩ mũndũ. Nĩ gĩkĩ kĩa Aswera? Gĩkĩ kĩa Aswera. Rĩu rĩ no kiuga atĩrĩrĩ ndithiĩ njake kĩngĩ Mũruti na no gwaka. No gĩkĩ gĩakirwo 1980 rĩ nĩ first of all nĩ kĩambĩrĩirie gũtũmĩka. Na we mũndũ wa Nyahururu tiga kwĩira no kwĩrĩte ndũngĩingĩra ndege ũkeona tũrĩ mũndũ ta rĩu we njega ũkĩagũka Nairobi rĩ ũrakwĩtĩkĩra kũingĩra ndege nĩkĩ ũrĩ yo ngiri 3 kana 4 ũke Nairobi na hwaĩ-inĩ ũcoke nĩgetha ũtuĩke mũbiacara international. Exactly. Chukudi mani no Ngai atũhe wĩtĩkio tondũ njũgũria atĩrĩrĩ niĩ nawe rĩ tũngĩaikarire we ũrĩ warika rĩakwa na amĩcu andũ athire natharĩ werirwo ũhutie tũngĩaikarire hau rĩ tũngĩrĩ haha. Andũ aitũ madamu thaitha gĩai na wĩtĩkio. Believe in yourself. We mũkũrinũ na mũndũ ũgwĩtwo Njega ndege rĩ ya mũmakia naki gĩitarĩ mwanake ũrĩ ho ũrathondeka helicopter rĩ tũkĩoyana nake rĩ helicopter yake ndĩathiaga yari stationary. Njogu mũndũ waku mũngarana guo rĩ by the way October ĩno agũthondeka 10 na icio 14 ngari tagwo BJ50 tukutuku ya magũrũ acio tuthiĩte ho na thirikari yothe KEBS KIPI Chief Mechanical Engineer NTSA ithuothe na tukauga tiki no gũre kamwe gatirĩ goro nĩ 400 gakorwo ina ngari ĩkuaga mĩrigo ya 650 kilogram almost a ton. Ucio nĩ Njogu. Kinamba rĩ harĩ mwanake wĩtagwo Gita tũkĩonana rĩ agathore rĩu helicopter kĩu rĩ nĩ kĩrathiĩ ta rĩu gĩgũkue haha ũguo gĩgũtware Kenyatta Avenue na gĩgũcokia gĩtirĩ kĩrombũka no nĩ kĩrathiĩ rĩu na magũrũ kĩrĩ na ndiũ kana wonaga ndege ngari gĩtige gwĩtwo helicopter. Rũgama Njogu reke ngwĩre rũgendo rwa kilomita 1000 nĩ ikinya rĩrĩ ngari ĩyo helicopter ĩyo rĩ rĩu nĩ iretwara ũguo koguo thrust rĩ he has achieved thrust. Rĩu issue nĩ gwĩka atĩa nĩ thrust acenjie engine ikarĩte ũguo rĩ ĩke ũguo nĩgetha abate na igũrũ. I mean that guy haya Nyahururu ĩyo rĩ harĩ anake angĩ marathondeka kanyamũ karĩa drone rĩu nĩ karombũkire ndĩrakiuga mahe order andũ ndũnĩgana na tondũ ũguo nĩ kũronania kwĩna iheo na anake acio wĩkĩte atĩa na thirikari yaku gũtigĩrĩra atĩ nĩ wama support na gũkorwo na fair nene kana exhibition nene ya kuonania ũgĩ ũcio na ũmenyo arĩa matarĩ marahota kuma icagi-inĩ mena ũmenyo ta ũcio nao makorwo mena nikio tũrĩ na Laikipia Innovation and Enterprise Program. Dithemba 10 na 11 nĩgetha tũroke Jamhuri tũrĩ na ndauri ũhoro wa stadium tũrĩ Ruburuti Stadium tũgĩka maũndũ marĩkũ Laikipia
technology fair iri ihingurite ngwira atiri mwana maitu ugikorwo ni wonete ukona media-ini turi na kambuni 250 iria already hi programu-ini iriku and every week ni ugutuona aidha ugo kwanyu kana kwa andu aria angi tukionania kioneki kiu kia mwana ucio nikio ratuonete BBC tariu iyo no yesterday turari New York Times kimya kiu kingi turari BBC ngire haho muthi niki tukiendia anake aitu na iritu aitu na cioneki ciao. And I tell you, it is an amazing thing. Tariu hari mwiritu witagwo wa muyu nyanyuki wa muyu arathondeka nona amiwom tukanu ikigunyuki ho kitunyamaragia uria utari wona riu ri wa muyu ni amenyete kiu wa muyu ri ni amenyete dawa yake locally riu twetereire riu twakirwo twike science ya gutest na ni wega tutingikingurika riu ni hindi riu ri citagwo field trials ni kurika irarika cigikwo ni KEPHIS na andu aria angi a thirikari magirire gwikira ki na itagwo Pharmacy and Poisons Board to rutiekendia dawa try na kiria ni njui no twaria maundu maingi no mathaa matingititikiria na fair yo ni gwiciria technology fair yo igakorwo no nginya tugoka ni ona ithu tunyitanire twi hamwe tuonia andu tondu undu ndaona ni ati Laikipia kwahota gwatuthuka kiundu kinene ona andu maikare mamakite ni undu na ukimahe chance ana kesho oguo rathi na mbere na kumahe chance. Thank you mura maitu, asante sana, God bless you. God bless you. Ithadi kuri aria thie Nigiraga yenya ore mwega ri ukagea shamba so kuria mwena wa Laikipia tukumwendera uhotani ni njui county ni iri moritu manene muno muramikorire ina uritu munene muno but we hope at the end of the day Wanjiku ni arikorwo ena gikeno no jogu andu aitu ni no ndimuhoire atiriri tariu nukuona Nanyuki Garingiro o even Rumuruti Nyaururu Kinamba Thuviri ukai ni kundu kwega muno na by the way jogu if you want to live longest come and live in Laikipia. Either life expectancy ya Laikipia ni miaka 72, nationally ni 67. Karibu. Enyo ni nyumura atigarwo Kenya. Thank you, God bless you too.